Thank you. Je tako za kalewa da tayara uko kwa inoro. Every Saturday morning, nigo tu shamba na gianawe on Saturday Hagaria Edition. Umudi do kaku kuhe ki gokia mwehoko, nege da guire, doga kue koro goki die gokia. Mwe kue gire duma inene haga kurole te gokia. Ona bura inene haga irole te gokia. Ona madina manene haga marole te gudira. Ona mulimu unene haga mudorole te kuhona. Ogo da bu da ida doga kue koro, o we ha kue kuhotana. Nema neo shari te wira muno nanu agete, we ha kue kue watia. Nema neo tuli te we muhono, duwe te kira kusho kana duda, we ha kue kue watia. Ke mo tuli te o shara dia, ne de kira kue mo koini, duwe te kira shaitani ya kura ge koro. Doga kue koro o nani ni we kire hinya, duma ya kue ha kue watira. O te nini hebe we ha kue mo kinyelira. Ngana kue lo rete ko dira, ili lo rete ko igea, mutu lo rete ko wabe. Ogo duwe te kira kukua koro, we kire hinya na we umerevie, tondo gaine ya koe, nena fata mono nawe. O te idio waku, no hebe we ha kue mo kinyelira, duwe te kira kukua koro. O dole oke, mutu lele waku no we na kue. Ikaraga we ye bete na we menye reire na we shira kia wega. E duke nene kumenya gaine ya koe, kuona we muoyo ri, no uhote gwika ũndũ ũngĩ kuona wĩ muoyo nĩ kuuga hena mwĩhoko mũinũ wa rwĩmbo akiuga atĩrĩrĩ ũngana icio nyũ citigarĩte nĩgetha hatikore kĩndũ onawe kĩnyũ kĩgĩtigare ngai egũgĩtua kĩndũ kĩgima tondũ we wĩ wa bata maitho-inĩ ma ngai ngai arokora thima na agĩke wega ndego zakare wa ndaro wĩkĩre hinya ndũgakue ngoro amen nice.